Riure. Ici nĩ ndegu mĩtheko. Na niĩ nĩ ngwaria. Na niĩ nĩ nguga. Njarie njuge atĩrĩrĩ, no wĩrĩtie andũ atĩ maũndũ mothe kĩhonia nĩ social media. Nginya aciari rĩu nĩ manjia kũingĩra social media kũheaga ndeto cia ciana ciao. Ĩka tũrorete kũu andũ a Ngai. Ati kaundu gothe social media, wahĩtania na mũthuri social media oka kũmwanĩka gũkũ. Kaundu mũngĩikara thĩ mwarĩrĩrie, kaundu mũciari angĩta ciana ciake kana ethe njĩra ĩngĩ, no nĩ agũka kũnina mwana wake social media. Maundu mothe no ugĩte atĩ kĩhonia nĩ social media. Social media ũgũtrendi tu thikũ igĩrĩ, ũtrendi tu thikũ ithatũ, ũriganĩre. Ano athũkia rĩtwa. No athũkĩria ũrĩa ũngĩ rĩtwa. No ugĩte atĩ maũndũ mothe no macũbĩirwo social media. Gũtirĩ na maũndũ ma thiri. Ndũngĩgĩa gĩikaro na mũtumia waku, ndũngĩgĩa gĩikaro na mũthuri waku, mũcobu, kĩrĩa kĩratũma mũhĩtanie, ũtekũmũrehe gũkũ social media. Mũciari ũyũ. No ũratrendi thaa ici. Mami witũ ũgũtrendi na thikũ nini mũno. Mwana waku nĩ mwana wĩna igweta. Mũru kana mwega, ndũrĩ na ĩyo tiyo njĩra wĩta mũciari ya gũka kũrehe mwana waku gũkũ atĩ ũrenda ũteithio. Na mũtikarĩo ona ithuĩ andũ nĩ mekũruma mũtumia ũcio, ona mũru kana mwega, reke itwaragie wa mana wa mũru. Kũrĩa ciari mataiganagĩra. Kũrĩa ciari ona ũngĩmũthĩnjĩra, ona ũngĩmwĩkĩra atĩ ndaingĩiganĩra. Niĩ ndingĩmburemu mũtumia ũcio, tondũ ithuĩ twĩtĩkagia marĩa tũraigua na marĩa tũreyonera gũkũ social media. But behind tũtiũĩ. Me, I cannot judge that man. Ndingĩjudge Jane. Tondũ kũrĩa ciari mataiganagĩra. Na mũciari ĩno tiyo njĩra ya gũka kũrehe mwana wake gũkũ social media. Akĩmenyaga bado ararĩ ona mbara ingĩ. Ona mũru kana mwega. Reke twaragia wa mwega na wa mũru. Ati maũndũ mothe wahĩtirio nĩ mũthuri social media. Kaũndũ ũngĩcobu wahĩtirio nĩ mũndũ kĩũmbe, ndũngĩmwetha thutha wa hema. Mwarie ũtekũmũrehe social media. Social media ndĩrĩ ũndũ ĩtũteithagia mũnene. Gũtirĩ. No gũtrendi na no tige weka wathũkia rĩtwa rĩa mũndũ, no tige wathũkia makĩria kũrĩ ũrĩa ũrathũkĩtie kana kũrĩ harĩa mũrakinyanĩtie na mũndũ ũcio. Niĩ ndiona social media tarĩ yo atĩ kĩhonia kĩa maũndũ, tondũ rĩu gũtirĩ na maũndũ marekwo ũguo matekũrehwo gũkũ social media. Debate ĩno ĩkoniĩ Jane Muthoni, mũini Materetha. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ njiguĩte andũ makĩaria online. Na ndaiga nĩ ngwaria tondũ ibuku rĩa Ngai nĩ rĩratwĩra gũkena nĩ ateithũrani. Nĩ mũgũkorwo nĩ magetwo ari a Ngai. Na niĩ ndĩ ta ũmwe wa kanitha, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, rekei njangĩre na mũtikanduĩre. Na niĩ nĩ ndĩrenda gũkũmithia roho wa emotional battalion. Nĩ ndĩrenda kũmithia itananjia nĩguo tuone atĩrĩrĩ, tumĩte kũ na tũrathiĩ na tũgakinya hau. Tumĩte kũ nĩguo tũkinye haha, atĩ mũtumia ta ũcio mũkũrũ akaumĩra kwĩyaria. He mũndũ ndiũĩ kana nĩ Socrates, mwandĩki mũnene kana warĩ philosopher, augire atĩrĩrĩ, when somebody let it out, it heals and it solves. Na mũtumia ũcio ti nyina wa Jane,
Nĩndĩramũthaitha mũtigaikie mahiga matigagũcokerere. Mũtumia ũcio araimĩrire arauga oherwo aumĩrĩte nĩ tondũ ndarĩ na any otherwise. Na arĩa marahũra Chuma Moto TV nĩndamũthaitha mũtikagerie kũhũra mũndũ ũrĩa ũratũmĩrirwo kana ũrĩa ũrakonektire maũndũ maya merĩ, nĩ tondũ mũtumia ũcio araigire thimũ yake ndĩngĩhota kũhũra rũraya na ciana itimũhũragĩra, na arageria, she really tried even to really ask for forgiveness atanambĩrĩria. Emotional battalion. Rekei tũthikĩrĩrie. Mũtumia ũyũ aranjirie kuga nĩ atigirwo nyũmba, na atigwo nyũmba na akauga nĩ araigua wega tondũ nĩ akĩirwo, no akauga nyũmba ĩyo ti yake, nĩ kwĩrwo erirwo aikarie na nĩ ya mahiga, no arauga thĩna wake nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ for some time ndatũmĩirwo kĩndũ gĩa kũrĩa. Aracoka arauga thĩna ũrĩa ũngĩ ndarĩ mwana angĩtũma, so there is loneliness. Aracoka araiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũrwaru. Rĩu we tondũ mitandao nĩ ndaigua ĩrĩa ĩraiga ena wĩra nĩ athiĩ akerutĩre wĩra. Mũtumia ũyũ araiga ona kũngĩkĩka ũndũ nja ndangĩona tondũ maitho make nĩ marora. Rekei ndĩmwĩre, inyuĩ mũraria ndeto mũtoi, mũrore age ya mũtumia ũcio. Utige gũtwĩra ũhoro wa maitũ wanyu wa mĩaka 50, utige gũtwĩra ũhoro wa maitũ wanyu wa mĩaka 40. Wambe ũrore age ya mũtumia ũcio, wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ kana Jesu nĩ egũcoka agũrũre ihiga rĩtuĩke mũgate. Ona Jesu we mwene augire, arire Saitani amwĩrĩte garũra ihiga rĩtuĩke mũgate, tondũ nĩ mwanjia kuge na nyũmba ya ihiga-rĩ nĩ mwakĩre rũgiri-rĩ. Ndũgĩthiĩ ũtigwo tondũ kũu ũkomborete taũni kwĩna nyũmba ya ihiga-rĩ, kana ya mbaũ-rĩ, kana ya mabati-rĩ, ithe ndũkayaga nĩ kũhũta ũgathi gũcaria. Mũtumia ũcio araiga atĩrĩrĩ atĩ ona angĩthi bara ndangĩhota tondũ ndarona, nĩ arenda gũtwarwo thibitarĩ na ndarĩ mũndũ ũmwĩtaga. That means Jane Materetha na ndanauga Jane aiki araugire atĩrĩrĩ nginya kwĩ mũriũ wĩ rũraya, koguo there is negligence. Nĩ mwaiguire last year mũtumia ũgwĩtwo Catherine Wambui Mbũgua ũrĩa watunyirwo mũthuri nĩ Jane Materetha, aumĩrire akiuga atĩrĩrĩ ciana ciake itiaragia. That means hau hena mũrimũ ũratambio nĩ Jane. Angĩkorwo we ndaragĩria nyina-rĩ, ndendaga kũmenya nyina ũrĩa ahana-rĩ, noguo arabindi ciana ici. Ambai mũrore kũrĩa thĩna ũcio ũroima, tũhihinye kĩronda nginya mahira maime nĩguo tũhote kũhonia, nĩguo Jane akagaya thĩ matukũ make maingĩhe. Tigai kwanjia gũcaidi nake kũrekereria nyina tondũ age ĩyo nyina arĩ nĩ radimandi concern, respect na care. Jane angĩkorwo ndũhũragĩra maitũ wanyu thimũ na ndũmũgũrĩire thimũ angĩgũkinyĩra aga mũtu, nĩ ũhĩtĩtie Jane tondũ mami wanyu arauga nĩ mũrwaru ndangĩona. Koguo-rĩ ndũgakuye aya marakwĩra atĩ ũmũigĩre wĩra, ona ũngĩmũigĩra wĩra ndangĩhota.
araiga atiriri nginya maguru make ni maremirwo guthi kanitha koguo ena arthritis ni akinyite kuri age kinyaga aciari aitu makaga hinya na niho turorete no ngirora emotional battalion iri araria kuu ri ni atumia na mugacoka haha ta mami wa Jane inywe mwanjia mwarega guthondeka riu inywe mwegaira kirumi u mugite mwana wene nie Jane ndigugute mami wito arakuire andathimite ithuere tiga kuga ati we first born ya nasi angi no mamurore acio marauga we first born ni wateithirie Jane Muthoni ne guga uhurire Pastor JJ na hari ori ndaguthaitha aria mekuona Pastor JJ mamuonie kade no ndiraruta Pastor JJ ni aimerire once upon a time gwiciria mami wa wari muoyo akiuga atiriri nie ndanera muru wa maito ati wona ngiteithia mami tondu matiari na ithe ta kesi ino ya Jane wona ngiteithia mami nie ni kirathimo giakwa ndirecariria ti giaku ng'ania witu mumenye atiriri gwitu twaciaritwo turi 14 na nginya my brother uria utari ho wetirwo ni mwathani na sister ri ciana no nie ndi wa gatano na tondu ni nie ndahotire gutwika able mbere ya andu aya ngiri kana ona aria makiri able ngianjia gutwika able matirona ri I had to guide them na mami witu agikua agitutigira kirathimo ti ate ne tondu ndi ruraya ona ndari Kenya miaka mingi na nie ndire ndatiganiria mami witu ibuku ria Ngai riraiga atiriri riria kirori gitu tugaga buku ya Ngai ne theru endeithagia guthinga neo kirori giakwa ngithie handu hothe Exodus 20:12 wiraiga atiriri honor your father and mother so that your days can be increased atete ya thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magutura thino mari ohetwo iri ohetwo ni mwathani waku Ephesians 6 kamuhari kemwe na 4 kuma kamuhari kemwe nginya 4 gakauga atiriri children obey your parents. This is the only commandment with a promise.